Umuthi wa gatatu kirumaniririo wa kuhuranira mieke ya mawira nja wa bururi urainekirira kuria makiria ma Akenya 15,000 meyumiritie thikũ icio ithatu gwetha kamweke gatagati ka mawira 8,000 maria maraniriirwo ni thirikari kugerera ministry ya wira unyitanĩri-inĩ na thirikari ya bururi wa Qatar. Amwe ao aria marokire guku Ruoro Rugitema macemanitie nyumba-inĩ ya micemanio ya KICC kuria muthenya wa umuthi atungati a arwaru nio mekugeragerio guku na thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kabete, no na kuri o amwe ao maugite ni marakungio wara na thirikari ndiri na utheru uria maundu maratabanio. Yasmin Rehab uria wohete thabari kuma kaunti-inĩ ya Mombasa mwena wa Mshomoroni onanitie kwaga kuiganira na uria mihang'o ino iratabanio, akiuga ni irahatĩrĩria aingĩ ao aria mohete thabari ndaya mari na nyota ya wira hatari gucagura. Nimekuja kubahatisha bahati yangu, lakini ninachokiona kwa kweli mambo haifurahishi, mambo hayako shwari kusema kweli wenzangu. Nyi wenyewe mnaona tunatumia nauli, hizi vitabu ama pasipoti mkipenda ni pesa, good conduct ni pesa. Maisha yenyewe ndo kama yalivyo. Kwa hivyo sasa unakopa, unakuja unadaiwa, unatumia tikiti unakuja mahali kama hapa. Mara unaambiwa lete WhatsApp group, lete hino. Kwa hivyo ni shida ndugu zangu. Rugano rwa Eric Ogendi uria aumite kaunti-inĩ ya Kisii rutire na ngũrani. Mali walisema ya kwamba tukuje. Kwa kweli nilikuja hapa saa 11 asubuhi nikapata wenzangu wapo, tuongoje tuelekezwe mali tunaenda. Hiyo jana tumeshinda kufika kwa line, tuliambiwa kwamba wakati umeisha, mrudi kesho. Kumbuka sijalala, sijakula, bado niko hapa sijaoga. Saizi nafikiria jinsi ya kurudi wapi? Kurudi Kisii, sina nauli, sina chochote kile. Thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kabete umwe thutha wa ũrĩa ũngĩ marĩ na mwĩhoko wa atĩ nyota yao ya wĩra nĩ kũnyotorwo na njata ciao icangarare kũraya na mũciĩ, na oho amwe ao manyitĩrĩire atĩ mĩhang'o ĩno ndĩratabanio na waragania, ona thengia wa minista wa wĩra Alfred Mutua kuga atĩ andũ atano gatagatĩ ka andũ 100 nĩo marahĩtũka kĩgeranio gĩkĩ, akiuga nĩ kĩo kĩa mũndũ kĩramũiga mũhari-inĩ wa mbere. Ndoka gũkũ twoyo fomu citũ cioyo tutire turathie interview nginya thaa ici, no twetereire na twi ndereba nyingĩ muno haha, no andũ arĩa angĩ nĩ mathiĩte interview na ithuĩ matereba tutie turanjĩrĩria gwĩkithio interview. Hapa hakuna kujuana. It does not matter who your father is, it does not matter who your mother is, whether you are friends to an MP, whether you know the minister, whoever you are, everybody comes here, lines up and is interviewed, and you get a job or you don't get a job based on pure merit. Anna Wambui uria ni muikari wa kaunti ya Naikuru arakinyire guku muthenya wa ira na mwihoko wa ati ni agukorwo ari umwe wa aria megutaranirwo na aria mekuona mweke wa kuruta wira wa thitima nja wa bururi. Ikinya riu ari na mwihoko wa gukinya bururi wa Qatar thutha wake kuhituka. Kulikuwa na project ya kwanza, hiyo ndio tulifanya. Nikafanya nika qualify, ilikuwa neema ya Mungu niliqualify, nikaenda kwa step ya pili, ndio hii I'm glad that I did it. Gatagati ka mawira 8,000 maria mereirwo a Kenya nja wa bururi, makiri ma a Kenya ni meyumiritie thikũ ithatu kirumaniririo, amwe ao mari na mwihoko ati nari korwo gitumi gĩa kwagarara rĩathani rĩa kana ririkanagai muthenya wa Thabatũ na Mwamũrage ni gĩkũgĩa na umithio. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kabete kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.